Afrika moja, Afrika. Ahuranĩri ya ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere gũthing'ĩrĩria thirikari ya bũrũri wa Uganda irekereria ateteri ya ihoto cia ũmũndũ Bob Njagi na Nicholas Oyoo arĩa manyitirwo mĩgwate bũrũri-inĩ ũcio kiumia kĩmwe kĩhĩtũku. Viva Africa. O nĩ thutha wa gĩkundi kĩa ahũranĩri ihoto cia ũmũndũ mwena wa gĩcũa-inĩ kũruta mũkana wa mathaa 24 erĩ acio makorwo marekereirio kwaga ũguo mathararie mĩhang'o ya mũthenya wabici-inĩ cia ũbarũthi wa Uganda iria mwena wa Nyali kaunti-inĩ ya Mombasa. Sisi tunasema failure tu between leo na kesho, Njagi kama ataachiliwa na yule mwenzake Nicholas, hatuna budi, itabidi tujimobilize twende tukaoccupy ile ofisi ya Uganda consulate pale Nyali. Kama ndugu zetu ambaye ni Bob Njagi na Nicholas Oyoo hawajawachiliwa, tutafunga harakati zote na kazi zote pale consulate na embassy ya Uganda. Makiaria na andĩki a mohoro atongoria ngũrani ya ikundi cia gũthingatithia ihoto cia ũmũndũ maugĩte ciĩko cia kũnyitana mĩgwate nĩ mũgarũ na ngirimiti cia kĩmabũrũri cia gũthingatithia ihoto cia ũmũndũ na ona nĩ mũgarũ na wĩyathi wa gĩũteti gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Actions directly violate the East African Community Treaty, particularly the Protocol on Peace and Security, the African Charter on Human Rights and People's Rights, which guarantees protection from arbitrary detention and torture, the United Nations Declaration on Human Rights Defenders, which affirm the right to seek safety, express political opinion, and defend human rights without state persecutions. O nĩ morĩtie bunge ya hamwe ya mabũrũri ma East Africa yeyumĩrie gũkũmithia gĩko kĩu na itigĩrĩre ihoto cia ũmũndũ nĩ ciathingatwo gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. This cross-border repression will not go unchallenged. Solidarity is not a crime. Human rights activism is not terrorism. We will not be silenced across borders. Viva comrades, viva. Viva. Nĩ mathiĩte na mbere gũkĩrĩra minister wa maũndũ ma nanja wa bũrũri Musalia Mudavadi nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria ihoto cia Kenya iragararwo mabũrũri-inĩ mangĩ. Rĩu makĩenda atarĩrie mũingĩ wa bũrũri kũrĩa erĩ aya marĩ na makinya marĩa thirikari iratacũkia nĩguo marekererio. The backstop with him, tunaambia bunge letu la Kenya, they must intervene. We want Bob Njagi arudi haraka iwezekanavyo akiwa safe. These leaders need to be held accountable, because you cannot tell me that a Kenyan has been abducted in Uganda. It is now more than 48 hours. We have no communication whatsoever from our leader. Kunyitwo mĩgwate kwa erĩ aya gũkĩte mĩeri mĩnini tu thutha wa Boniface Mwangi na Agatha Atuhaire kuma bũrũri-inĩ wa Uganda kunyitwo mĩgwate marĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania kũrĩa merĩkanaga nĩ manyamaririo na makĩhahamwo kĩmwĩrĩ mbere ya gũcoka gũtiganĩrio mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania. Afrika.